kila kedo gutire kedo kya beya kedo kya kuria itathiete iguru no ngirora haria ni thirikari we ngirathirire the 12th parliament maundu matikinyete hau makinyete thaici koguo njira iria turonire ithwete andu a Jubilee na Kenya rugu wazimio koguo njira iria turonire huthu tungikwika ni thirikari na nikio tugeka peaceful demonstration na kwina group ingira andu muyuke thukie kuoneke tari ithue oru na nidienda mudu wote vima twaigu tondu kwina group igiri imwe ni ya maandamano ni wingi ni ya mundu mwingi uthukie na nio metagwo goons thiini wa Azimio gutiri mundu ungithi maandamano guthukia kindu kia mundu gutiri hindi tikona mundu maandamano ma South Africa maria mataingiriirwo na ma France very specific one there was no first police aria marerwo mongerere hinya moke guthararia maandamano koguo nĩ gutĩraiga atĩrĩrĩ maandamano twanjĩrĩria ũmũthĩ o ũguo tũrabangire rũciũ na Friday no mũhaka mathi na mbere nginya mũthamaki ũyũ arĩ kuo amenye akenya ti akenya nĩ mwakĩigwo mwena wa Ciko na rĩu nĩ ngũthikĩrĩria Festus atwĩre ũrĩa nĩe arona maoni make nĩhamũra mũtabania nĩ kwamba kũruta mahĩtia mũndũ wĩtũ Ciko ndĩmwĩre atĩrĩrĩ Ciko tũngiuga atĩrĩrĩ nĩ maandamano rĩ ni dress yo na ni dey mudu na ugiuka ikarere na nile no tuketwarerie tugiatirire muturire no kugote no ukuga atirire no me akure riu tari ugito kurara itonto tiari gari gari de tuiro kuma kuya ya ma herio ri umwe didiri kwa mudu okuite didiri kwa mudu okuite ni kuga atirire gatagati kanyu ri inyi kuri andu murathi ya mukuite mugongo mukameraga kuri hihi atirire tondu rirathirie to kungani hari rari ga konde ari rikari ukira gwa rikari ra ruta wiro riko umuthi kwagite gukwa mundu niki wakeri ni kwa ndimu ya kahundu ka mbere inyu nyi ni nyu guns tondu hindi yangi ni tuoni hindi yangi hari kwa reri reri ni kwa ndamba kuite na ikuru gutiri andu makuite gutiri andu watch news haya gutiri andu makuite haya hindi yangi hindi ya reri ni muonekanire kinyi jara murathi mukiyaga andu kwa fara ini kinyi ya kali mugicindaga riu ri umuthi ni mwakiumira mutu wa mwagwithi kuri mutu mwagwithi gutiri kindu mugeka no ni mumi na muga atiri ni mwenda guthi gweka maandamano ko mweka maandamano mugi atiri ehe tuka na bei fulani tuke tuikarire ni tuge atiri twaririe kindu giki tuge atiri ni twagwithia mutu umuthi sawa ni twagwitikira na ithi ni mwagwithia no tiga gutiga ugethera kuri oto ni mwega ni mwatax o ni ndwaka gasi kaya kanini kare muthi muthi ucio arahe aredi hari na leta titakahewa tikatiga taxago nikirona akirehe thino yothe ya imuthuri ucio ambe ahorere nyoke kahora ni tuku munekera thirikari hindi yake yakinya Saudi ni kitu tige kuga atiriri ati ni Azimio marathi protest rĩu tondu tha ici ri kwaria mari no utahinyiririo ni muture utire na ungirora ri ti ati thirikari ndirerwo no ore cikuga haha ni kumira umia kio aromia kiogo utongoria ni aromia kiogo na nikia aromitie kiogo nginya gutucagurira andu haa matari na umithio igoti rirona haa hatire na ki tondu igoti rina hinya na nirira akanjire maundu mau koro igoti no rihote gukanja mundu ucoke thiri no riki uguo no ruga ni ona ithu tukokira turi ta ki ta mwana inji ndukagerie kugweta ati Azimio iraumira ati nigetha woneke opposition ni ya finga thirika yasha haa tukite twitaraiya ni mundu uri uthukanite uria ni bearable utiraikarika nona na ni mutu ucio turatetea uguo wewe utagwita mwana ucio wa thirikari tiga guka kuona tari kuhitia ndirahitia hindi iria ndireka maundu ungi wa thirikari ndo ni ndiramcriticize tondu ndireka uria kwagirire ngarama ya maisha ni ngoria tiriri na ni kwenda ngoria tiriri kuri ya ndo mwana ngarama ya maisha ni ratumani tiriri ngoria tiriri maguta mari thuri uyu ri ni baba witu na baba witu mwana afatira gutuonia baba na ikoro baba itu ala tunye wika hiyo mahigari ina liga hui kili higa wenu honi ye gari ya laire nikio wa hile hiyo ye nikio wa nanake ye awi yako wa hile ona nika hiyo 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 gari hakuti gari guti gari ya hulito gari ya hulito kumirwa vega no ya hiyo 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 ya hulito akigati ya gari ya kaki ya kaki no hiyo no ngito kumiro na view no ye ari ho ndu wacho ka guthi ku ati ngari yake ni rahuriro mwira ni mwira ni muthuri ucio ati ni tu mutu mwira ni ite yo wewe ha mwira ni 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 ari ho ni ki wewe ha wika ile thiri wi sawa na maisha ya mwana
Omo to ready dilare ga to hinyere idio. Na to tikoya re to hinyere idio. Na ri ri ni ko ko thoteka. Na ri ri ko thoteka ti ko ko waku waku ri na haro ko thoteka. No, I'm not. Ni hari kitu kimwebua. Utafanya hivyo. Rikali evatikwa yoi hitari ayo. Omundo, tuwa dhuri leo rikali. Nalea tuwa dhuri ya rikali. Taru ni dhali umuna ni dhuri ya rikali. Na dhuri rikali damehele hitari ayo. Edu telewela. Otorogi ya mundo wela mwoda ina waku. Duhoti dogi liku mwela la utawela uliko. Olo dhiyo mwela mwoda waku. Nuhare mwe. Ni ya kinya hitari ke. Dia kuhada. Subsidy, hali kendo kimo hita wa subsidy. Mwa tuulite mwemele, temo minyo ngeile kuri ya lugu. Leke uki nyiga makuwebe ya mwa uki hala mwa kuri, tuwa kuri ya makuwebe utile. Lile, na woko ule, nituwa gilomi ya budget. Na budget ya tatika ni mwoko, na ito mahudu maya mea mwa weko. Nikyo mwa asho kile mwa wana atilele. Mwudu ya mwa linake ha. Mwune nela mwa inanje, kia ufleze ndi ula wakana. Mwune mwa, ndi mwotila di mwa aluki ya farafara yake. Oni mwali ya mwali ya mwali ya mwali ya komeguya ya mwali ya ukaya aluto neke. Kie tutagiti kwa mwali ya mwali ya ukaya aluto neke. Tuwali ya mwali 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 ya nyede wafu kinyeta ya dawe kia mkwena kaudo jigwile Francis Auga. Jirikari ni ugile eda kuheo time. Nye. Na reke gori ya kaudo. Nye. Jari kana kula ni unamchitene ni mwaka ulio lariho. Matwiraga ile kaniro nyingi muno ta ri munene otwe nake ni augire na akiuga thio mutu ni ukuthie ni ugushuka magana matatu gasi re akiuga ni magana mata magana matatu na ri na toke na muthikagiriria wega acha acha ni ukire na kugarura ndeto dikiriria augire agicoka akigarura ndeto ni agarurire ni augire mutungi na augire Na agarori ye. Na huu mwede. Tododo ututira kilora mweno mwede. No ginya huko na itumi. Lege agaote weko ni agiaweki. Na wegiaweki le. No nyede kuhulia. Nikie kegi kolo nige tumiki ya maudotamashi yoku hanika. Ni hakoa.
igirora ri girado ya amugethaniro atiri thirikari to ya mudu gwitwo ruto ne thirikari ina sioneki nyike pio na ne thirikari iraba kwaba ya ndodo kiodo kiabagiro hali athi na ne hindi turaba kiodo ko ona ndiye turanyita kiodo kiria twabe tugiokirio ugo tumenya atiri kiodo gito ne kiarugama wabelebe ni gori atiri ando ya azimio keo eta miaketa aloti mediru na ni gogati kia tutikwamba miaketa no na ni hakogo gatiri turokie twabereria kuguithia fataraitha hali athi umuthi ugira na migunda itu